Nĩ rĩa kũiga bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa matheremete kumana na kũhĩmbĩria mĩtambo ya ũkinyanĩria. Today, Kenya has made a considerable progress in the tech race. We celebrate our young people who have continued to make us proud in this space. We encourage them to move with greater speed and dominate, not only regionally but also globally, just as we have done in athletics. We're in a global economy powered by information, driven by knowledge. The young people in Sigalagala must not be prepared to compete with young people of Singore in Elgeyo Marakwet, but with young people of Singapore. Kũhĩmbĩria ũthundũri na ũkinyanĩria nĩ ũmwe wa mĩeke ĩrĩa thirikari yugĩte ĩgũteithĩrĩria kwandandũra mĩeke ya mawĩra, na ikinya-inĩ rĩa mbere Akenya mirioni 1 nĩo maratanywo kũgunĩka. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. President Ruto nĩ orĩtie ateti arĩa marera mũingĩ woe ngombo cia kĩgĩna kĩa Hustler no mage gũcirĩha matige kũhĩtithia na gũte mũingĩ. Akĩaria igũrũ rĩa kĩgĩna gĩkĩ hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri, President Ruto augĩte ateti arĩa maramenereria kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler marĩ na ũhoti wa gũkomba mbeca nyingĩ mabengi-inĩ, na rĩu marenda ahũri biacara anini mage gũteithĩka ũrĩa o mateithĩkĩte. Nĩ atarĩria atĩ gũkinya ũmũthĩ ciringi bilioni 7.5 nĩcio ikombetwo, na ingĩ bilioni 1.1 nĩcio icoketio nĩ arĩa maracikombete. The Kenyans borrowing on this platform, they have not been derailed by the rhetoric of those who are against the Hustler Fund. Let me say for the record and ask fellow leaders, my good friends, you are borrowing your mortgage at 3%. You have the capacity to borrow from your bank at 14%. Why do you want to derail the hustlers who today are suffering from Shylocks and from predatory lenders, and they are being charged 360%? And you're telling them not to pay money given to them at 8% so that they can go back and pay at 360%. Be humane, be kind, please allow the people borrowing on the Hustler Fund to also enjoy low interest rates the way you and your families are enjoying. It has provided a platform for millions of Kenyans who have been looking for an opportunity to save. Mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 59 ya mũthĩ wa Jamhuri kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, gĩkundi kĩerũ kĩa mbirarũ kĩrĩa kĩũĩkaine ta 23rd Mechanized Infantry Battalion nĩ kĩhetwo bendera ya kuonania kĩrĩ na wĩyathi wa gũthondeka kambĩ na gũtabania mĩhang'o ya ũgitĩri wa mbirarũ gĩtekwĩhoka mwerekera kuma kũrĩ cikaro nene cia mbirarũ. Igongona rĩa gĩkundi kĩa battalion kũheo bendera rĩkoragwo rĩ rĩa mwanya kuona president we mwene nĩwe ũheanaga bendera ĩno kũrĩ gĩkundi gĩkĩ, na gĩkundi gĩkĩ kĩngĩte bendera ĩyo wathani wakĩo nĩ kũbunjwo ũbunjagwo. Macio Wandia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 59 ya gĩcunjĩ kĩnene kĩamo kĩgemirio nĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ, cia thĩ nyũmũ na cia rĩera-inĩ, igongona-inĩ rĩao rĩa mwanya rĩa kũnengera battalion ya 23 bendera, battalion ĩrĩa yũĩkaine ta 23rd Mechanized Infantry Battalion. Battalion ĩno njerũ ĩthondeketwo nĩ mbirarũ irarutagĩra wĩra kũndũ gũtiganĩte iria ciũbĩgĩrĩire barĩ kũbũrana na itoi bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mbirarũ gĩkĩro kĩa meja mathaĩte bendera ĩno njerũ o ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya mbirarũ na njĩra ya mwanya, makamĩnengereria president nake agacioerera ĩmwe kwa ĩmwe akanengera abithaa mwathĩrĩre wa battalion ya 23 ũrĩa ũrĩmĩkuaga. Mĩbang'o-inĩ ya ũgitĩri bũrũri-inĩ ona kana nja wa bũrũri, gũkũ bendera ici ikĩthiũrũrũka President uria niwe mutongoria na murugamiriri wa mbirarũ. Mbirarũ cia rĩera-inĩ ikagĩa na mweke wa kuonania ũtaaramu wao, ndogo njerũ ĩkĩonania atĩ rĩera-inĩ kũrĩ thayũ. Daniel Mogaka Nyakamoto. Battalion ya 23 ĩrĩa yũbĩgĩrĩire mwena-inĩ wa kũbũrana na itoi ĩkĩebera kĩbaro-inĩ kĩa Nyayo rĩu ĩthiĩte ĩrĩ na wĩyathi wa gũtabanagia mĩbango ya mbirarũ kambĩ-inĩ yao ĩtekwĩbocia ciikaro nene cia mbirarũ o tiga rĩrĩa gwakorwo na watho wa mwanya na kambĩ yao ĩrĩkoragwo mwena wa Marsabit. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Takabataikire ukinya hau tukinyite ona twacokerie twina riboti ingĩ makĩria arĩ hamwe na gũtarĩria ũrĩa ũkũngũĩri wa Jamhuri ũhanĩkire kũrĩa matũũra-inĩ. Na tũgĩcokereria atongoria a kaunti cia gatagatĩ ga bũrũri kuga mũtugo wa ũnyui cia njohi ngananie nĩ wanjĩtie gũcokereria. Merry Christmas from Top Gear Lands, Kenya. Eka booking ya 100,000 oheo burime. Mugunda-inĩ witũ wa Juja Phase 37. Thogora nĩ 795,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Mnaweza do more na Direct Line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na biz zenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza cover construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi. Na in case mimi nipate ajali. Raisi, no machia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS BIMA to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Atiũrarakara tondũ beds mekatar na mabura me hakuhĩ. Horera rĩu ngũiyĩre thiri ya kũigithia. Zani Properties Limited mena a special package harĩ broti cia 50 by 100 with ready title deeds. Broti cia Malindi Chakama along Salagate Bypass hakuhĩ na Wero Technical College. Bei nĩ 70,000 Kenyan shillings. Ukabook na 20,000 na site visit nĩ tarĩki 16 Dithemba mwaka ũyũ, na thutha wa kuona broti nĩ ũgacerio beach na historical site-inĩ cia Malindi. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ kũgerera 0711 082526 kana 0716 929292. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hĩndĩ ĩno ya Christmas nĩ kanya kega magagũtuga endwa aku. Atĩa rĩu? Gũtirĩ gũtuga kwega gũkĩrĩte kĩheo kĩa buroti barĩrĩre wega nĩ Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangundo Road, Abundance Gardens Konza. Harĩ o ciringi 125 iria ũrarĩha ta deposit kana installment, nĩ tũragũcokeria 2500 cashback kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa Christmas. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Wĩ mũrutwo kana mũciari ũretha college, wĩyandĩkithie Transafric College intake ya January 2023. Tũheanaga certificate, diploma na professional courses cia faculty in business, hospitality and tourism, information technology, engineering, journalism, hairdressing na fashion design. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment. Ũka wĩyandĩkithie na nĩ ũkũheo computer packages na marketing course hatarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0722 518 307. Transafric College, Thika Town. Developing people, inspiring future. Nĩngenetio nĩ Platinum nĩ kombagĩra andũ mbeca cia kũhota kũruta wĩra matirĩ ũkawĩra ũgakoragwo wĩna nginya rĩngĩ akorwo nĩ ta stock ũkahota gũita stock nĩgetha customer magwĩtia ũkahota kuoya stock handũ hakuhĩ ũgaita na ihenya. Ũngĩkorwo wĩna gathĩna no ũke kwa Platinum magũkombere mbeca nĩgetha ũhote kũruta wĩra waku na marutaga wĩra 24 hours. Ũguo nĩ mekũhota gũkũhudumia. Platinum Credit rĩu twĩ kũndũ guothe Kenya. Reke tũgũteithie gũkũria biacara yaku rĩngĩ. Tũkũheaga loan na thĩ wa mathaa 24. Twarĩrie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0709 900 000 kana ũhihinye star 619 hash. Twacokereria tũkũmenyithia ũrĩa ũkũngũĩri wa mambura ma Jamhuri ũthire na mbere kũrĩa matũũra-inĩ. Mambura-inĩ ma Jamhuri kaunti-inĩ cia Laikipia, Nyeri na nginya Murang'a, atongoria a thirikari cia kaunti na wathani wa matũũra maugĩte nĩ mekĩrĩtwo kĩeha nĩ wongerereku wa ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ ka ayuthi matũũra-inĩ maingĩ. Mambura maya matongoretio nĩ Gavana Kang'ata kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a akĩnyitanĩra na maabitha a wathani wa matũũra kĩharo-inĩ kĩa General Cargo. Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa General Kago gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo mambura maya matabanĩirio matongoretio nĩ Gavana Irũngũ Kang'ata na maabitha a rũhonge rwa wathani wa matũũra. Atongoria aya magĩkũmithia wongerereku wa ũnyui wa njohi matũũra-inĩ makiuga njohi ĩrenderio nginya arutwo. Women rep na other leaders mwensure kuria ba ndĩagĩrĩire kũlicenso mwabiga ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkania na inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩ gũkũ macinani, koguo tũkũmũhe mweke ũcio mũta participate ba iria mũkwenda itikahingũrwo ithuĩ nĩ tũkũmũthikĩrĩria tondũ nĩ inyuĩ mũthuragwo gũkũ macinani, tũtigetĩkĩre ba ite cia kĩhoto cihingũrwo. Gavana Kang'ata augĩte kuma mwaka mwerũ andũ marĩikagia ihoya rĩa marũa ma biacara cia kwendia njohi kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kompiuta. Rita rĩrĩ andũ makũ apply licenses makĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu na njĩra gĩthũngũ automated processes, na njuge those processes nĩ tũkũ ensure nĩ transparent. Kinaongozwa na Bwana Maxwell Owino. Kaunti-inĩ ya Nyeri rĩtana no ta rĩrĩ munini wa komishina Joseph Mwangi akĩruta mũkana kũrĩ endia ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango. Hatutamaliza watoto wetu na madawa, hatutamaliza familia zetu na madawa. Lazima tulete sanity and order in our area. Polisi hana akili baya ati ametoka hapa ameenda mpaka kwako kukushika juu uko na madawa ya kulevya kama ajui uko nayo, si ndio? Kwa nini hakuenda kwa huyu? Kwa nini hakuenda kwa yule alikuja kwako? Augĩte megũtigĩrĩra nĩ maikia ngono arĩa othe maratwarithia thũgũrĩ ĩno na mbere makĩria rĩrĩ cukuru ihingĩtwo. Na hata ukiweka hiyo kitu yako kwa social media, oh, ati polisi walinifamia sijui nini nini, tutafanya na tutafanya tena na tena. Nakuo Laikipia Gavana Joshua Irungu na Commissioner Joseph Kanyiri magĩkũmithia kuongerereka kwa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia na kuga nĩ icũngĩrĩirie mathĩna ma meciria. Na ikiwa ni lazima ukunywe drugs au pombe, tafadhali njoo ukuje kuniona. Kujeni kuniona kuliko mjiharibu na pombe. Saa ingine tunaweza kukuja kutafuta vijana wa kuajiri kazi hapa. Kama wakati huu rais wetu Dr. William Samoei Ruto amesema mambo ya housing, affordable housing. Mambo ya affordable housing haitakuwa tu ni manyumba tu ya kukaa anaania kujengea watu. Hapana. Lakini anaania kwamba wakati hizo nyumba zinajengwa zitatengeneza kazi nyingi sana. Lakini ikiwa kijana sasa amelewa, sasa ataajiriwa kazi namna gani? Ataweza kufanya kazi namna gani? Maugĩte ũnyui wa njohi ũtarĩ kĩharĩro na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio nĩ ũtuĩkĩte ũritũ kũrĩ aciari. Bado anaenda kwa madrugs. Mekĩire mũingĩ kuma rĩrĩa maiyũkirie wabici na gũtarĩria mĩbango ĩrĩa marĩire nĩguo kũhingia ciĩranĩro ciao. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kwa mũhiano atarĩirie ũrĩa kwarahũra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Rĩrĩ nake Gavana Anne Waiguru wa Kirinyaga akĩũria onjoria kũrĩha magoti nĩguo maheo motungata makinyanĩru. Kaunti-inĩ ya Meru Gavana Kawira Mwangaza augĩte ndekwenyenya thengia ya mbũkĩrĩra na mahahũra ma kwenda kũmũhagũra. Charles Ekuga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Ũkũngũĩri wa mũthĩ wa Jamhuri kaunti-inĩ ya Kiambu ũtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kĩrigiti, igongona rĩgĩtongorio nĩ Gavana Kimani Wamatangi na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari kaunti-inĩ ya Kiambu Joshua Nkanatha. Gavana Wamatangi agĩkĩrĩra kwarahũra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ akiuga nĩ gũtigĩrĩra thibitarĩ ciothe cirĩ na ndawa cia kũigana, mandagĩtarĩ na aruti wĩra angĩ a wĩra, gũkũ agĩkĩrĩra mũkana mandagĩtarĩ arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari no makahingũra biacara ciao kĩũmbe, akiuga nĩ kũgitĩra indo iria cigũrĩtwo nĩ thirikari no igakorwo ikĩhũthĩrwo ũru nĩ aruti a wĩra wa mũingĩ. Kama kunaye daktari yoyote bado amebaki Kiambu ambaye alikuja kufanya biashara na hakukuja kushughulikia matibabu ya wananchi, afunge virago, aende awache kazi ya udaktari aingie kwa biashara sasa halisi. Handũ-inĩ hake Komishina wa Kiambu Joshua Nkanatha akiuga mbũtũ ya wathani hamwe na borithi nĩ megũikara marĩ cemba gũteithĩrĩria gavana kũgitĩra indo cia mũingĩ kwanangwo ona kana kũhũthĩrwo ũru. Madawa zinaibiwa. Kama kuna mchinda kama hiyo, tuko na maafisa ambao wanaongozwa na Mr. Mwaura. Mwaura umesikia. Sasa utasaidia gavana kumaliza shinda hiyo kama iko. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mambura ma Jamhuri matabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi cia moko wa Kamĩigua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kũrĩa matongoretio nĩ Gavana Anne Waiguru na Commissioner Moses Ivuto. Waiguru akĩrutĩra mũkana mũrũrũ ene biacara kaunti-inĩ ĩno akĩmoria kũrĩha igoti kuona atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 matikoretwo makĩrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo nayo thirikari yake ĩhote kũmatungatĩra. Na nĩnjarĩtie na county assembly nĩ ũndũ wa watho na chair wa finance na budget na tũkauga no mwaka tũnyitanĩre tuone andũ othe arĩa mararuta biacara Kirinyaga nĩ mararĩha taxes kũringana na watho wa Kirinyaga. Nĩ twetĩkĩra ũguo? Kwa hivi hii yote ndio tunaomba tuweze kuzingatia, na sisi tutafanya mbega kwa mbega na the county government kuhakikisha tume streamline hii biashara. Manake ni haki yako ufanye biashara, usipofanya biashara utaendeleza maisha, lakini lazima uifanye kwa mujibu wa sheria na ukiheshimu vile vile haki za yule mwingine. Gũkĩrĩ ũguo Gavana Waiguru oho nĩ arutĩire mũkana aigithia na onjoria arĩa maraka manyũmba na kwagarara mawatho marĩa mahĩtũkĩtio nĩ kaunti. Nakuo kaunti-inĩ ya Meru Gavana Kawira Mwangaza athiĩte na mbere kwĩyũmia akiuga ndekwenyenyeka ona thengia ya gũtũngio mbũkĩrĩra cia kwenda kũhagũrwo. Wale wanasema Kawira hataona Christmas, Mwangaza hataona Christmas. Nataka kusema kama Yesu, I am here this year, I am here next year, I am here the year after next year. Niko hapa miaka 5 na Mungu akiongezea ingine 5 niko hapa kama gavana. Hakuna mahali ninaenda mpaka nikamilishe kazi ya kuokolea mtoto wa Meru. Gavana Kawira aranyitithania kwagagio gwake na mbukirira iria aratungio kumana na uteti wa gukorwo we ni mutumia, kuria riu arahoya kugitirwo niguo ahote gutungatira kaunti ya Meru. Magavana mahuthirite ukungũĩri wa thigũkũ ya ũmũthĩ gũtarĩria maũndũ marĩa mekĩte kuma maiyũkia wabici, na oho gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa marĩire nĩguo kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũngĩ nakuo, gavana wa Uasin Gishu Jonathan B na komishona wa kaunti ĩyo Edison Nyale nĩ marutĩte mũkana wa kũbuta macibũ nĩ ũndũ wa kwaga kũiguithia aikari kwĩyumĩria kwa ũingĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa Jamhuri ũmũthĩ. Mambura marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kapsoya matinakinyio nĩ andũ aingĩ, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie gavana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari ya kĩbũrũri thĩinĩ wa kaunti ĩno, makiuga maabitha acio a thirikari nĩ makomete wĩra-inĩ wao. Nini? Ye, kumaanisha watu ama wananchi hawana imani na nyinyi. Mkiwaambia kwamba tuendeni kule, county commissioner anakuja mkubwa kabisa. Mkubwa. Isitoshe hiyo, gavana mwenyewe anakuja, ambaye atakuja kusikiliza mahitaji yao na aweze ku-address. Yaani mwananchi hawezi kujua na kutambua kwamba hawa wawili wanakuja na nyinyi mchukue jukumu. Sisi wawili na nyinyi nyote mtakaa hapa muongee na viti vile ambavyo hali ilivyo, then hatutazunguka tena. Mambo ya national holidays kama hizi zinawekwa umuhimu sana. Yule mbeleni ungeona bendera kwa kila duka, na hiyo duka imefungwa mpaka speeches ziishe zisifunguliwe. Na tũgĩcokereria, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kũrugũria monanio ma ũndũire, taranda na biacara cia mũingĩ Nairobi. Merry Christmas from Top Care Lands, Kenya. Eka booking ya 100,000 oheo burime. Mugunda-inĩ witũ wa Juja Phase 37. Thogora nĩ 795,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua, koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Kenera ngothi yaku rĩrĩa ũgũcemania na andũ thigũkũ ĩno, ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ. Na rĩu me Mombasa harĩa Kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital nduka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699 498. Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2 namba nĩ 0740 157 504. Nairobi nĩ Spa Mall first floor shop F12 namba nĩ 0768 151 505. Fetch Organics. Have dudus taken over your home? Umepata vitu tamtamu Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Nĩ ũracaria buroti ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia. Airwave Properties Limited twĩna buroti cia 40 by 80 stage ya 160 Mwĩhoko Ward, Ruiru Constituency. Mũgũnda ũyũ nĩguo thome wa Mwĩhoko ũgereire Kahawa Sukari Road na ũhutĩtie rami ndĩku ĩnyitithanie Kahawa Sukari Road na Gĩthura. Geisha nĩ thabuni gũthĩnjwo kũrĩ tũmwana na arũme. Mĩrimũ nĩ ta mĩthiori kũneneha, kansa ya mĩthiori, hernias, mbegũ cia ũndũrũme cia tũhĩĩ kwaga kũharũrũka ũrĩa kwagĩrĩire kana kũimba, kidney stones na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Ũtungata ũyũ ũkaheanwo kwambĩrĩria tarĩki 12 nginya tarĩki 17 mweri ũyũ. The Pine Hospital Ol Kalou nĩ thibitarĩ mũhĩtũkie nĩ NHIF, kwoguo nĩ ũrorio ũgoka na kandi yaku ya NHIF. The Pine Hospital Limited, trusted, compassionate healthcare. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Twacokereria tũgũtware kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja arugũrĩtie mambura ma mwanya ma gũkũngũĩra ũndũire, taranda na nginya biacara cia aikari a Nairobi, mambura marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 6 ciũkĩte kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, aikari a Nairobi nĩ megũkorwo na mweke wa kwĩyonera mogarũrũku marĩa monekete kana matabanĩtio mũbango-inĩ wa gũcenjia riri wa kĩharo kĩa Uhuru Park kuma rĩrĩa kĩahingũrirwo mwaka mũhĩtũku ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Mweri wa 9 mwaka wa 2021 niguo kĩharo kĩa Uhuru Park kĩahingirwo niguo gĩthondekwo na kĩhumbwo riri mwerũ, na kũringana na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, mĩhang'o ĩno ya waki ĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana, kũrĩa kĩharo gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũhingũrwo mweri wa 2 mwaka tũrorete. The works that are remaining are minimal. Just powerhouse. We want to do a dancing fountain like what you see at Dubai Mall, and just more fixtures and fittings, issues of water. We're putting up an entire station that will house more than 150 police officers, because we are going to have 24 hours manning of this park, Central Park, as well as our Green Park terminal on that side. Ona thengia ya gũkorwo waki ũndũrĩkĩtio, aikari a kaunti ya Nairobi nĩ magĩte na mweke wa kwĩyonera harĩa mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte, amu kĩharo gĩkĩ nĩ kĩhingũrĩirwo mũingĩ kwa ihinda rĩa thikũ 6 ciũkĩte nĩguo gũkũngũĩra mambura ma mbere ma ũndũire, taranda na biacara cia mũingĩ wa Nairobi. Rĩrĩa nginyire nĩ makire mũno ndakora yani Uhuru Park ti ĩrĩa njũĩ, tondũ mbere yarĩ na gĩko mũno, no thaa ici nĩ kũroneka kwĩna maendeleo manene mũno nginya kĩũndũ maramakia mũndũ. Koguo no njũrie yani thirikari ĩthiĩ na mbere na gũthondeka kũndũ kũingĩ kwa andũ kwenji enjoy. Sasa nimefurahia sana kuja huku Uhuru Park, tumeleta watoto. Juu sasa tulikuwa tunashindwa in Christmas watoto tutapeleka wapi? Juu ukipeleka huku kwingine wanakutisha vitu expensive. Huku ni kuzuri, kumekuwa kusmart, si kama venye ile Uhuru Park tulikuwa tumezoea kitambo. Kwani nani naishi kwa hali gani tumara? Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũingĩ ũcanjamũrĩtwo na nyĩmbo na mĩthũngũtho nĩ ikundi itiganĩte, gũkũ nacio ciana ikĩheo kanya ga gũkenera mĩthako ngũrani. This is an early Christmas for us and for our young people who are, you know, they have been ignored in that industry of arts. People don't focus on them, yet it's a huge, you know, there's potential. It's an economic frontier that needs to be mined and to be really looked at. So this is going to be an annual festival. We have sports events that are going to be part of it, that will start from January And we'll have mini festivals in the sub-counties that then will be culminating in one festival in December. Kũringana na Gavana Sakaja, aikari a mĩena ĩtiganĩte nĩ manyitĩtwo mbaru gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩu, wetĩkĩrio kũingĩra arĩrĩhaga ciringi 100, nacio ciana ikarĩhio ciringi 50. The payment is 100 shillings for adults, 50 shillings for children through *647#, which is our official portal. And a lot of that is going to go to support the vulnerable during this Christmas season, and of course just to maintain the place. Onjoria biacara-inĩ itiganĩte ta wendia wa nguo, irio, monanio ma ciana o hamwe na aini matiganĩte nĩo magũkorwo magĩkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa thikũ 6 ciũkĩte nĩguo kwĩyendia o hamwe na gũkũngũĩra ũndũire na taranda cia aikari a kaunti ya Nairobi, kũrĩa igongona ta rĩrĩ rĩrĩtabanagio o mwaka kwambĩrĩria mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo kĩa Uhuru Park kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũngĩ nakuo thirikari cia kaunti rĩu nĩ itanyĩtwo kwamũkĩra kĩgĩna makĩria o mwaka cia mahũthĩro thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore ndeti ya watho wa nyongerera aratarĩria. Atemanĩtio mbunge-inĩ rita rĩa kerĩ thutha wa gũtemanio mbunge-inĩ hetũku, no ĩkĩaga kũhetũkio mbunge ĩyo ĩkĩrĩkia itĩna rĩayo rĩa wathani. Ĩtanyĩtwo gũteithia thirikari cia kaunti kuona nyongerera ya mbeca ciringi birioni 43.8. Ndereti ĩno yanjĩrĩirio nĩguo gũturĩra thirikari nene honge cia kũheana ũteithio wa ũthii wa na mbere hamwe na honge cia kũheana ngombo, gacĩra ga gũteithĩrĩria thirikari cia kaunti na mbeca cia kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria cianjĩrĩirio nĩ thirikari cia kaunti no ikĩremerera na rĩu irĩ hatĩka-inĩ ya kũgwa itangĩteithio. Magavana makoretwo makĩũria mbunge ya Senate ĩhanyũkie mũtaratara wa kũhetũkia ndereti ĩyo, kuona tabarĩra nyingĩ iria ciarũgamĩrĩirwo nĩ honge cia kũheana ũteithio na honge cia kũheana ngombo irarĩ hatĩka-inĩ ya kũharagana. Mbeca ici cia nyongerera igũtũmĩrwo thirikari cia kaunti kwanjĩrĩria mwaka ũyũ wa mahũthĩro ma thirikari, na rĩrĩa gũtararĩ watho ũyũ, thirikari ya hau kabere iraugĩte thirikari cia kaunti mwaka-inĩ ũkĩte wa mahũthĩro ma mbeca cikongererwo mbeca icio ituranĩirwo na mbeca iria cigayagĩrwo o mwaka, na ũguo cingĩkagaĩrwo ciringi birioni 407, no magavana magĩthiĩ igoti-inĩ, na igoti inene rĩgĩathana atĩ mbeca icio ibatiĩ gũtigithũkanio nĩ watho, na rĩu kĩgĩna gĩkĩ kĩa nyongerera kĩrĩ watho-inĩ. Harĩ mbeca ici cia nyongerera ciringi birioni 43, ciringi birioni 5 na mirioni 600 irathiĩ harĩ gũteithia kaunti iria itarĩ ciarĩkia gwaka wabici cia kaunti, kaunti iria nĩ hamwe na kaunti ya Nyandarua, Tharaka Nithi na Tana River, iria iragairwo o kaunti ciringi mirioni 454, ciringi birioni 5.2 itũmĩrwo kaunti cirũgamĩrĩre mĩtambo ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa yaneirwo thirikari cia kaunti nĩ thirikari nene, ciringi birioni 13 igĩtũmĩrwo kaunti 34 cirĩ mbeca cia ũiganania iria nĩ hamwe na ciringi birioni 6.6 na birioni 6.8 cia mwaka mũthiru na ũyũ wa mahũthĩro. Mbeca iria kaunti iraheo irĩ ngombo kũhetũkĩra watho ũyũ nĩ ciringi birioni 23.7, iria nĩ ciringi birioni 3.5 ũteithio wa bengi ya thĩ cia ũrĩmi, ciringi iratĩmĩra birioni 2 o cia bengi ya thĩ cia ũteithio wa ũrĩmi wa kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera, ciringi mirioni 119 ũteithio wa ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa rũraya, ciringi birioni 5.6 cia bengi ya thĩ cia ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ, ciringi mirioni 667 ũteithio wa rũhonge rwa Danida cia gũtambia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ, ciringi mirioni 517 cia kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera, ciringi mirioni 775 ũteithio wa ũrĩmi kuma Sweden, ciringi mirioni 825 ũteithio wa kũhũrana na ng'aragu kuma bũrũri wa Jeremani, ciringi birioni 1 mbeca cia kũhũrana na ngigĩ, na ciringi birioni 2 ũteithio kũrĩ arĩa maikaraga icagi-inĩ cia mataũni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Francis Lekuta Wetangula Nĩ atũmĩire kamĩtĩ ngũrani cia bunge irũa rĩa President William Ruto rĩgiĩ mendekithia ma gũcenjia gatiba. Kamĩtĩ ici ciagĩrĩirwo nĩ gũthũrima mendekithia ma President, kũngania mawoni ma mũingĩ na thutha ũcio kũneana riboti ciao kũrĩ bunge nĩguo icirĩrĩrwo kana gatiba nĩ yagĩrĩire gũcenjio kana ca. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Kumana na ũiguano wa bunge atĩ ndũmĩrĩri o yothe ya president ĩrĩtũmagwo kũrĩ kamĩtĩ kamũhari ga 3 karĩa gathanĩte gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 3 gĩkoragwo kĩrĩ kĩa athuri kana atumia. Ũũ nĩ kuga mũigana wa atumia bunge-inĩ nĩ ũkuongerereka kumana na mĩeke ya kwamũrwo akorwo rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩgũkindĩrwo. Kamĩtĩ ĩno no ĩkũheana mwerekera kũrĩ bunge kana gatiba nĩ ĩgũcenjio nĩguo kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Hata hicho cheo sio cheo ya mtu. Najua kuna mtu amekuwa na confusion kidogo akifikiria anapewa hiyo anaita sweet deal kwa magazeti ati ili asikosoe serikali yako. Wewe huogopi kukosolewa sababu unajua kukosolewa ni kuboresha Kenya. Kamĩtĩ ya bunge cierĩ ĩrĩa ĩrathũrima rĩendekithia rĩa kũmba kĩgĩna kĩgitĩirwo nĩ katiba ĩthukĩirwo wĩra gũthũrima rĩendekithia rĩa kũmba kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio na gũteanĩrio nĩ igoti itũgĩru. Kamĩtĩ ĩno no ĩgwĩcũrania kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria maseneta kũruta wĩra hamwe na kĩgĩna kĩa maiganania kũrĩ icigo cia bũrũri iria itigĩtwo na thutha. Nayo kamĩtĩ ĩgiĩ mawatho na mĩtaratara ya bunge ĩgũthũrima rĩendekithia rĩa gũcenjia mawatho na mĩtaratara ĩno nĩguo gwĩtĩkĩria mamĩnĩsta na anini a gwĩkinyagia bunge gũcokia ciũria ciĩgiĩ mĩbango ya thirikari. Thutha wa gũthũrima mendekithia maya, kamĩtĩ ici kuoya mawoni ma mũingĩ na thutha ũcio gũtemania riboti ciao bunge-inĩ. President endekithĩtie gatiba ĩcenjio kũhetũkĩra bunge nĩguo gwĩthema thogora wa kura ya mawoni na kũgayũkania bũrũri mĩeri mĩnini tu thutha wa gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria Jordan Schleck na Nancy Akinyi nĩ wahotania macindano ma mĩithikiri marĩa makoretwo makĩhanĩka kaunti-inĩ ya Nyeri. Merry Christmas from Top Kia Lands, Kenya. A car booking ya 100,000 oheo burime. Mũgũnda-inĩ witũ wa Juja Phase 37. Thogora nĩ 795,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Kia nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Twacokereria Jordan Schleck na Nancy Akinyi nĩ wahotania bũrũri macindano-inĩ ma mĩithikiri marĩa makoretwo magĩtabanĩrio kaunti-inĩ ya Nyeri. Schleck ahotanire mwena wa arũme thutha wa kũrĩkia kilomita 61 na ndagĩka 40. Akũhota arũme angĩ 30 magĩteng'era mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Narumoro. Amemba ngwatanĩro ya atwarithia a mĩithikiri maugĩte nĩ makenetio nĩ macindano maya ma mbere ma mĩithikiri kũrĩa atwarithia 20 mathurĩtwo kũingĩra timu-inĩ ya bũrũri. I was here to try and push myself with the guys, so the race was really so nice, so the course was so fun than yesterday. So, and everyone tried his level best to push his or her limits, so, but the course was really pretty fine. Yeah. We want to have a fair way of selection. We don't want just to handpick people because we feel that they can know how to ride. No, it was a fair way of who comes first and who finishes last and who can be shortlisted for training but not traveling. Nitukoretwo pia tukiwaka na community around the young upcoming riders, tukoretwo tukimateithia gu train thiini wa track itu iria developetwo na nituge niyo one of its kind thiini wa Kenya. Mahenya maria manene ma bururi wa Afrika maria magakorwo haha na Rumoro ni magakorwo makirepresentwo ni timu ya Kenya ĩrĩa ĩgũcagũrwo kuma harĩ mahenya maya ya juniors airĩtu, juniors arũme na senior airĩtu na senior men. Kũngĩ nakuo Elvis Mũigua wa ũkũrũ wa mĩaka 19 na Rasmint Kaur wa mĩaka 17 nĩo ahotani a mbĩtĩka cia mũbira wa golf wa athaki kuma mĩaka 15 nginya 18. Mbĩtĩka iria ikoretwo igĩthakwo ihinda rĩa thikũ 3 kĩharo-inĩ kĩa golf kĩa mũkawa wa Windsor gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Mbĩtĩka ici ikoretwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya thimũ ya Safaricom, gĩkundi kĩa Junior Golf Foundation hamwe na US Kids Foundation. Makoch a timu ici nĩ mahetwo motaro nĩguo gũteithĩrĩria meharĩrĩria mao rĩrĩa marĩ iharo-inĩ. Athaki a golf a mĩaka 10 na nginya mĩaka 11 mareharĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia mwaka tũrorete. Meharĩrĩria mangĩ marathiĩ na mbere iharo-inĩ cia golf cia Nanyuki, Muthaiga, Limuru na kũngĩ bũrũri-inĩ. Understand that was the best gross that was there in my age category. It was really tough. The course was playing tough as well, but I had a lot of fun, and I'd like to thank Windsor and Safaricom for sponsoring this entire competition. So most of it was my mental game. I was taught a lot of things on how to control my emotions on the course when I'm feeling overwhelmed and what to do about it. The solid players, I feel good. They give me competition. Yeah, I feel good to win my category. Yeah. It feels really good, and I know I worked my best, so I feel like I really deserve it. Macindano ma golf hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma thaa 3 mũthenya ũyũ wa thigũkũ ya Jamhuri. Twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ tũkũmenyithie marĩa mothe marĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ wa Jamhuri. Wangari wa Macharia nĩwe tuma nake. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, ngũgũtiga na riboti ya wonjoria na ũthundũri mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩkĩrongoreria mũirĩtu wĩho kana mũtumia ũthondekaga mĩgemio ĩtiganĩte akĩhũthĩra ndigi. Gĩa na ũtukũ mwega. Alright, ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV. Ni makinya mathaa matutonya thiini wa thoko tukangetia uria biacara iragithie na mbere na kwigariura. Ngwiraga ndimwonjire namba ĩmwe ng'ang'a wa Njoroge cenjia rĩtwa ona rĩrĩ tũkuhĩrĩirie ũgĩthiĩ thĩinĩ wa thigũkũ ya Christmas ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ. Mbere ndaya aikaria kũrĩa mwena wa Mbere ũndũ ũmwe na kũrĩa Manyata na Runyenjes kũu nĩ kaunti-inĩ ya Embu. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi. Ũmũthĩ ngũceretie thĩinĩ wa kaunti ya Meru nĩkuo tũgũcemania na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩmenya nĩkĩ ekaga gũkũ kaunti-inĩ ya Meru. Namba yakwa ya SMS nĩ 22488, harĩa ha Facebook nĩ Inoro TV, nayo yakwa nĩ Ng'aci Njoroge. Na tondũ naigua ndĩ Meru, mũgeni wakwa anjĩra nĩ aiguaga Gĩkũyũ no ndahotaga gũkĩaria na njĩra njega, koguo tũkũhũthĩra rũthiomi rwa Gĩthweri nĩgetha tũnyitanĩre nake na njĩra ĩgwete. Karibu sana Inoro TV, ũtũgeithie na kĩmĩrũ ũcoke ũgĩtwĩre nĩkĩ wĩkaga gũkũ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na interview ĩno tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Mugeni ya kwa undani, ya kwa undani unaifanya vipi? Za kampuni unatengeneza vioo, unatengeneza saa, unatengeneza maua, unatengeneza wanyama, anything chochote kile naweza tengeneza. Alright. Sana sana ni muhimu Diana pia uweze kutuelezea unatengeneza hizi string art, process ya kutengeneza huwa vipi, unaanza kufanya nini alafu kisha ndio mwishowe uwe na ile kitu ulikuwa unatamania kuitengeneza? Kutengeneza, for example, ukitengeneza kioo unahitaji vitu sio mingi sana. Unahitaji mbao, unahitaji kioo chenyewe, unahitaji misumari, unahitaji rangi ama kitambaa, unahitaji pia kitu ya kukata zile vioo na kitu ya kugongelea misumari. So unakata mbao, unaweka ile kitambaa vizuri, alafu unaweka kioo, alafu unaweka maua. Kama logo Kwanza unapaswa kuwa na logo yenyewe ndio uweze kuichora. Lazima ukuwe very careful kuchora logo ndio ifanane na ile logo yenyewe yenye unataka itokee. So unaiangalia ile logo, unaichora, unaweka misumari, kisha unaweka rangi zikifanana tu na ile logo vile ilivyo. Good. Kuna wale ambao wanatutazama siku ya leo na labda wangehitaji kuanzisha biashara kama hii. Mwanzo ni vizuri waelezee wanahitaji kuwa na nini kama capital, na vile vile ni vizuri waelezee labda skills nahitajika kuwa na zipi. Kuanzisha biashara yako kibinafsi, kwanza inaanzanga hiyo, inahitajingi hiyo will yako ya kufanya kazi ndio upate kitu. So ukitaka kuanzisha hii kazi, kwanza ukuwe na will na ukuwe na creativity kidogo kwa mwili yako ama kwa akili yako, ukuwe na hiyo creativity kidogo sana. Au hiyo uhitaji creativity kubwa sana, na mtu yoyote anaweza ifanya. Capital you can start as low as, hata ukiwa na 1,000 unaweza anzisha hii biashara. Sababu unaweza toka hapa kama uko na 1,000, uende ununue kio, ununue misumari kidogo. Sio lazima ununue kilo ikiwa imejaa, ununue misumari kidogo, ununue kio, uende kwa hawa seremala, hawa watu wanashona vitanda, wanashona viti, nini nini, umwambie hata anaweza kupea mbao. Niuzie mbao kidogo. Akuuzie na akukatie, ni hivyo. Biashara yako imeanza. Naam, Diana, utamu wa biashara of course ni kupata pesa na kupata faida. Ningetaka unielezee mambo mawili. Jambo la kwanza, unatumia mbinu gani kuweza kufikia customers wako? Na pili pia ni vizuri unielezee art zako, bei yake zina range kutoka pesa ngapi hadi kiasi kipi cha pesa? Zile vitu natengeneza na ningetaka kusema nauza both. Nauza wale wenye wanaona zenye nimetengeneza, wananunua hizo, na pia nachukua order. Mtu ananiambia nitengeneze nyumba yangu iko na orange, purple, white. Nitengeneze kio iko na orange, purple na white. So hiyo unatengeneza ikiwa order ya mtu. Lakini kuna yule atakuja aone ile kitu yenye niko nayo already, anunue hiyo. Kwa bei ningetaka kusema ni range. Unajua vitu hazifanani, na kuna vitu ndogo na kuna vitu kubwa. So ningetaka kusema inaanza unaipenda. Watu wengi sana hawatambui art. Biashara iko na faida. Ningetaka hata kuambia mtu kama una job, instead of kukaa ukiwa umetegemea ukuje kuajiliwa na mtu, unaweza hata anzisha hii biashara. Unaona, hata mtu angetaka hata kufunzwa, hiyo huwezi shindwa kufunza mtu, si ndio? Lakini lazima utie bidii ndio upate hiyo faida. Naam, kupitia nambari yetu ya SMS ya 224, kuna wale wanauliza wakihitaji kupata training ya kuanzisha biashara kama hii. Je, uko na zile services za kupatia watu training? Napenda sana kufunza, sana sana napenda kuinua wasichana, sana sana napenda kuinua wamama sana sana. So mtu akikuja niambia angetaka kufunzwa, mimi namwambia atafute time yake na mimi nitafute time yangu, tukutane nimfunze ndio aende pia aanzishe biashara apate hata kitu. Watu wasikae tu idle. Na vile vile tukimalizia, kuna vijana wengi sana labda wakitaka kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, sijui kama uko Facebook, uko Instagram ama pale pia Twitter. Naitwa Diana Kanyam on Instagram, naitwa Diana Kanyam Arts Facebook, Diana Kanyam Twitter. Asante sana Diana, unafanya kazi mzuri sana na tumeshukuru, na uendelee vivyo hivyo kuhebesha. Na cameraman wako